Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na gikore mugeni tuika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thegi riu ndeto ni ciumbukite ati Muigai wa Njoroge ndendaga kuigua kigweterwo njeri ona hanini mahinda maria marakenera tumaica twao na nyakiamburi wake Queen Stacy ati thakame tengeraga pressure ikahambatira riria gweterwo ritwa ria mutumia ucio wake. Ici ari ndeto cikunukite guku nenda-ini cia ukinyaniria na iria irekereirio ni Queen Stacy akianika njeri wa Muigai king'ang'a-ini kuona riu ndugu iria mari nayo hau kabere ni yahukire na tukiona njeri wa Muigai akiaga kunyitanira na muthuri wake hingo ya igongona ria ruracoro mutumia wake na ndeto igikorwo ikiyumiria ati njeri ni arikitie guikio nja wa kihiko kiao ni Muigai, undu uria watuthuririe uthu gatagati ka atumia aya eri na uriri twiciritie maundu ni mahorera na kwagirira thutha wa njeri guthie nenda-ini ciake na gukorwo akirekereria mbica yake me hamwe na Muigai. Riu ni kugite na kienja mutwe thutha wa mutumia wa guthaitirwo na umenyereru wa wendo ni Muigai gutuhuka ndeto cirehete wagagu thutha wake kumburania maundu mataroikaine through kuhitukira nenda ciake haria Queen Stacy arakarite muno na kuhaicwo ni cukari thutha wa murumiriri umwe wake kumwira ni athukirie mucii wene na ndumiriri ino ya ati kuharibu boma ya wenyewe. Ndumiriri iria erito thutha wake kurekereria rwimbo rwina message ya ati ni atigire guikara na kimako ni kumenya he kundu etanaga agetikwo na thutha wa Stacy gukiona ndumiriri ino ni arakarite muno ne kamuthigithania haria acokeirie fani ucio na ciugo nduru akimwira ke gutire muthuri wa mundu aiyite akiuga ni arekwo mendane na Muigai kuona ke ndathire kumucaria indi uthaka wake niguo wa mutugugirie. Oho akiuga muthuri uyu ndendaga kuigua kigweterwo njeri hingo iria mari hamwe kuona angigua ritwa riu pressure no kwaica haicaga na gutiri undu ona kana mihahi ya ndeto gituma matigithukanio. Ndeto iria Stacy arekereirie agicokeria cambiki ucio wake na njira ya kurekereria rwimbo rwina ndumiriri ta iyo ndarikia guguthathaurira Stacy akigeria kuonania mahinda maria makianjagiriria ndugu yao na Muigai wa Njoroge. Muini uyu ni mari na ngucanio nene na mutumia wake Njeri. Things were not okay no guo ndangiendaga kuigua ritwa riake rikigwetwo hingo iria makiri na mutumia wake Kikuyu Daily News. Subscribe.